Mwirori wa Kameme TV ni kahinda kangi na ni gikeno giakwa kuona tugicemania nawe thiini wa mitambo ya Kameme TV direct ya nguru na uikaro ngakunyita ogeni ngagukira haha niho mucii nigetha tukorwo ikundania githomo kiria uwi na kiria njui nigetha tutige ati uturo witu ni wakorwo kigarurukira kana ni thiini wa migunda kana ni thiini wa uikaro kana ni thiini wa mbeca citu ona ningi ona ikorwo meciria maitu maikunuka makiria nigetha twakihota ukinyukania makinya o kahora uturo ni kunyitana umuthi thiini wa studio ndina muthuri o uria turari nake awito Samuel Maina kuma kuri urithi umuthi tukenda kwaria uhoro wigi appreciating depreciating twakinyita uhoro ucio na twakenda kwaria uhoro wigi mathire thire mwega thire muru nigetha tukimenye ni thire uriku ukuhuthira kugura kindu kiriku Njuguna wanganga namba ni 212 kana ukaingira mwena wa rwenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wanganga miena iyo iri no tunyitanagira nawe na twakorwo tukiaraniria imwe kwa imwe Mr. Maina. Thank you sir. Gonyite ogani o ringi thiini wa studio cito cia Kameme. Ngatho muno. Kakiona umuthi no wathakara. Tikuga ndurari muthakano. Ya ni wega ngatho muno. Ona ni guki appreciate na ndoro eno. Yes, turagira tuhiga iguru tukahutio ni mai. No mbura ni kirathimo. Kava ndoro kuri rukungu. Yes. Gekindo geithie mwiro wa Kameme TV umwire o ringi uria ugitagwo kuria urutagira wira na makiria ona muhutiria hanini maundu maria twenda guthoma muthenya wa muthi. Mwiroreri ndakugeithia marito makoni Samuel Maina chairman wa Urithi Housing Cooperative Society na itukoragwo na direct na ningena muno hindi ria mwanjita kwaririria uhoro wa maundu maingi maria ma affectaga muturire wa mundu na umuthi thiini wa discussion iri ngitwaragia ni twaragia uria mundu angihota gucenjia muturire wake na tukiuga andu aingi ungimoria kana thiri ni mwega kana ni muru mauga thiri ni ndingenda uhoro wa thiri ndingenda uhoro wa gukomba na nima ona kirikano ni kiugaga ati mukombi ni ngombo ya mumukomberi no ni insofar as uri oreka na ngombo yagirire tondu ona ngerekano iria Jesu aheanire ya taranda nitagukomba akombeire mundu taranda uri otonjorithirie erirwo naguo turo niguo thiaga tuheagwo chances kana taranda na kuhuthira kiria wina kio wonjorithie na nikio rirwo kabongira amigite bengi yanagi interest niguo gukomba ti kuru na gukomba ti kwega kuringanaga na weka atia na gukomba ndakomba kiria ndoya ndagitwara ha ya he gukomba na kuhoya na andu aingi ni tukanagia ciugo icio ciiri yuko ta hengiri kana ta jethera ngiri ni ndigucokeria kuu ni kuhoya ti gukomba ona ingi kwega gucokeria tondu hatire na mkataba gukomba guothe no nginya gukorwo na mkataba yani na agreement da komba bia ciganona muthenya uyu na hena muira na ngacokia mweri ciganona na mbeca ici na njoherera kana hatari njoherera na ndirihago na ndaga kuriha gugathiu koguo gukomba na kuhoya ni agreement nginyaniru ingikaga gukinyanira hena maundu maria makoro makiumirira na njuge ugikombithia mundu ugikorwo mutiandikanire umenye kumuhe wa muhe to gutie kundu ngimutwara na wagirirwo kuheana kindu kiria ungilose kwiragwo agikorwo tari ungiuka njitie 100 na wi murata wakwa menye 100 ungiremwe ni gucokia ni tukamenana na urata witu no wabata kwi 100 ndiagirwo gukombera tondu urata njagirwo kurora atiriri Njuguna ona ngidunya 20 ndingimaka muno koguo gukombere kiria ndi willing to lose itakuhutia ndugu itu ingekuhutia ndugu itu ka relationship itu tondu ndugu nyingi ciana oragwo ni andu kuga ngombera na hatina mkataba koguo twambe tu define gukomba na kuhoya koguo iko yothe mundu akwira njethera he umuhe kiria wagirwo ungilose agiremwo ni gukariha tona no athie akorwo arae na desire ya gugucokeria athie uria arageragia ureme riu muriuka kugana karugano kau ngombe ria ndagurire ri ni irarwarire riu wamenya ni akwirite agukombeire bia wamukombeire bia agure ngombe ni mukajiria karugano ka ngombe ni irathondekirwo riu ni iraheo mahuti
riu ona nyongerera ingĩ nigetha ndihotete koguo ri ũgatuĩka pati ya karũgano no thĩinĩ wa gũkombera ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ pati ya karũgano wagĩrĩirwo kuga ndagũkombera 100,000 na ingĩkaremwo nĩ kũrĩha ndĩna mũgũnda ũyũ no nyite handũ no nyite hana nyita taitũ ĩno kana ndĩna kĩndũ gĩkĩ TV yakwa ya marũa mayo kana kĩrĩa kĩngĩ ĩyo nĩyo ngombo ĩrĩa perfect ĩno ĩngĩ nĩyo rata Chairman urenda kũnjĩra atĩ ona gatagatĩ ka arata akwa nĩ hau batara tũkorwo tũkĩandĩkanĩra nginya andũ maciaranĩirwo watho nĩ atĩ gũkomba kwega ndĩmwandĩkanĩre na ndiuga iguo njĩkaga no ona angĩkũguo nĩmenyaga ici rĩ to cithiĩ no ciũrĩre cingĩthiĩ cinyue nĩ cia ti kũndũ ũngĩtwara mũndũ na ũrĩa andũ mekaga ona ingĩgũkombera mbia kuga atĩrĩrĩ akĩrĩ na mbia nyingĩ ndakĩonire kĩrĩa rĩu anjagia gwĩkĩra mathabu arandeng'eria na nĩ ndĩrona no areka maũndũ arandeng'eria mani na ndĩronire ndĩroni agũra ngari na rĩu 10,000 nĩ ndũ harĩ mũndũ ũcio na nĩguo tumanĩtie nake kũraihu na nĩguo ndamũrerire na nĩguo rĩu ũgoka tũrũgano tũngĩ ona ndũrĩ ngatho tũtarĩ harĩa twathoma nake rĩu aranyinĩra 10,000 nĩ ndũ koguo gũkomba kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna agreement ĩyo nĩyo bottom line gũkomba nĩkĩ nĩ kuoya kĩndũ kana nĩ kũhoya kĩndũ kĩrĩa ũtauma ũhũthĩre ũgacokia gũkomba gũtarĩ gũcokia na gũteranĩirwo ũgacokia rĩ na terms irĩkũ na waremwo thĩinĩ wa gũkomba guothe no nginya gũkorwo na clause ya exit ya kuga ingĩkaremwo nĩ kũrĩha gũgathiĩ consequences angĩkorwo mkataba waku ndũrĩ hau na hena mũira either wakiri kana mũira na no nginya korwo nyandĩkanĩre wakuga nĩma nĩ ndonire nĩ aheire ũyũ na makĩrĩkanĩra no na nĩ ĩkorwo capacity yaku ya kũrĩha noti ciugo iria wauga njega kũu nĩkuo gũkombanĩra kũhoya reke hũthĩre kũhoya nĩ gũthiĩ gwetha kĩrĩa itarĩ ndĩkĩhũthĩre ngacoka gũcokia rĩu nawe rĩ wĩ mũkombi rĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria ndĩrakomba njĩke atĩa he gũkomba kwega na he gũkomba kũũru gũkomba guothe ũragũra kĩndũ gĩtarongerera value ti kwega kĩndũ gĩothe gĩtaraciarithia wagĩrĩirwo gũkomba kĩndũ kĩra appreciate kana kĩrakũhe mbia ku appreciate nĩ kuga nĩ kĩrongerera faida tondũ ũngĩgũra mũgũnda ona wage gwĩka ũndũ mũgũnda ũcio o wakoma ona ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ thutha wa mweri ũmwe ndũkauma ũrĩa waumaga na mũgũnda ndũrĩ maũndũ mangĩ ũroraga no time koguo nĩ asset ũngĩgũra no nĩ tũgũcoka tuone wagĩrĩirwo gwĩka mathabu marĩkũ ĩyo nĩ mũtwe wa mbere ũngĩgũra ngari ya biacara taxi Uber ya matatũ lori ya wĩra ĩyo nĩ asset ũngĩgũra ngari ya gwĩkua ĩyo nĩ liability nĩ thirĩ mũru hau ti kuonjorithia hau nĩ rĩhũthagĩra mbeca nĩwe rĩhũthagĩra actually nĩ gũgũthĩnagia wagĩa ngari nĩ ũrĩtagwo harambĩ ũtangĩretirwo na ihũa rĩrĩa ũrĩkĩragwo harĩa nĩ inene kũrĩ rĩa mũndũ ũrĩa woka magũrũ wagĩa ngari no nginya ũrĩkorwo na ngiri mũhuko ya makanika kana ya ũndũ ũrĩa ũngĩoneka ona borithi no ĩgĩkũnyite ũndũ ũngiumĩra na ya gũthambithia wagĩa ngari nĩ ũrĩkĩra insurance nĩ ũrĩcenjagia magũrũ nĩ ũrĩrĩhagĩra parking na ngari ĩyo no ĩra lose value ĩyo nĩ liability na wagũra ya liability ũrĩa ĩkaga rĩ nĩ gũgũthĩnagia no ĩgũthĩnagia kahora tondũ menyaga ũthiĩ ũmũthĩ ũkaruta 2,000 cia maguta rũciũ ũkaruta 1,000 arata aku magakwĩra hwainĩ tũkinyie na haha Saturday ũkahoywo ngari ya gũkuana ndĩrenda gũthiĩ na haha ũhiki na ndũngĩkĩmwĩra ũgekĩra maguta ona ũngĩkĩmwĩra no ũgwĩconoka ũgathiĩ ũguo ũhũthĩrĩte resources ciaku koguo ngari ĩyo ĩgatuĩka ĩrarĩa resources okorwo ĩna nduka ĩrarĩo nĩ ngari okorwo ĩna mũcara ũraruta mũcara ũgekĩra ngari rĩu nĩ liability na
iyo niyo challenge turona andu aingi ethi menayo baragura liability kindu kira lose value wagura sofa set thini wa nyumba sofa set iyo yaingira nyumba yaku yauma duka-ini value yayo ni yathie thi no ngikenda kumiendia ona ndukamiendia nuthu ya mbiri yagurire thutha wa mwaka umwe ikarire sofa set wamigurite 100 rimwe ukamiendia 20 no thaithire mundu ucio muno ndio ni ungiona muguri no muthaithire muno mwiri no na ni njega muno ikarirwo nayo ngari noguo nayo asset nyingi kana ni radio system wagura nguo maundu macio mothe ni liability. Chairman he mundu kana uri okoro ukindereba ha to gukina wa mina ntaratura uga atiriri no rakihuthira ngari o uthi wera kuri uretha mbeca icio ni undu uga atiriri wagirwo kurora returns he ngari ndiuga ngari yothe ya gwikua ni liability ngari kuringana na wira uria uraruta taru muthe wira uria ndiraruta ndingiaga gukona ngari tondu itingitwarana ndiathie gwetha indo ndiathie komiti andu koguo ngari iyo yakwa ni ta thuti iria ingikorwo ngikirwo muthe koguo ti liability ni asset wathi haria ni rateithia tondu maundu maria irarugamirira ni manene kuri maguta maria ndirekira no ngari ingikorwo ndauma mucii ndamipaki haria nja yatinda hau yairwo gwiciria gatuika uba ikangua igacoka igathie guthukuma kana igatuika taxi ikangua iyo ni asset no angikorwo yoka ndamirihira parking 300 haria yatinda ho kimwana gikinjira nyume njoke gaitigire 5 hwaini gagera car wash ngari iyo ni kundi iradia Chairman ke tuko tukihumukira hau ha ngari diga car wash tumirugamie tugicokeria turore maundu mangi mega ma gukoro mundu akigura nigetha tukimenya makiria haria mundu akoya mbeca atware mwirori wa Kameme TV ndukenyenye mitambo ndugathi haraihu turacokera na ikereka ria keri ihinda ritari haraihu.